Athiũrũrũkanĩtie ũhoro na ndĩĩtaga Aunty Truphena. Mũnũmĩrĩre mũke mũthiĩ TikTok, nakuo marĩtwa ndĩĩtagwo Aunty Truphena. Mũniboru mũniboru, nĩgetha twaranagĩrie na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa itarĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ. Ah, very good. Ndĩreciria no tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ rĩu. Na tũkwambia na gĩkĩ kĩa mwanake ũroria atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, o arauga mũirĩtu ũrĩa endaga rĩ, nĩ akoragwo na tashwishi kana nĩ akoragwo na nganja nake, tondũ mũirĩtu ũcio nake onaga ta mwanake ũyũ e interested na sister yake gũkĩra we mwene. No mwanake akauga, "Me, I'm interested in her, but she thinks I'm interested with the sister." Rĩu akoria akũmwĩka atĩa amenye nĩwe akoragwo ena bata nake, ti mwarĩ wa nyina. Ngwĩciria mwanake ũyũ mahĩtia nĩ make, tondũ nĩ ahanaga ta aradate sisters erĩ. Rĩu hihi athiĩ harĩ sister ũyũ rĩ, sister ũyũ wa mũirĩtu ũyũ rĩ, akoneka ta sister ũcio akona tendaga sister ũrĩa kũringana na ũrĩa are behave. Agakorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa mena ũyũ rĩ, he kaũndũ e behaveaga suggestively, kana rĩngĩ ona Agagĩkorwo hihi maybe akoragwo e free. Ndakĩũria ũyũ endaga, ndakĩmũria ũyũ endaga. Rĩu rĩ, atũra na guoya wake rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ akamenya nĩ eĩkĩre ũcamba ta mũndũrũme ki, athiĩ orie ũyũ endaga, amwĩre ũrĩa aramũiguĩra kana amwĩre feelings ciake. Otherwise atinda agĩthaka mĩthako ũcio arathaka rĩ, no ĩtiria gwĩtĩkĩrwo ĩni atige mũthako ũcio arathaka. Otherwise akũmarucie rĩ, akaugaga endetwo nĩ airĩtu erĩ a nyina ũmwe na gũtirĩ ona ũmwe moyanire. Ĩ, agũtigwo na karũgano. Agũtigwo matawa-inĩ. Agũtigwo matawa-inĩ. Ĩ. Haha haha hena mũirĩtu, nake mũirĩtu rauga atĩrĩrĩ, mwanake marĩ ndũgũ mũno na nĩ amwendete piũ na ngoro yake yothe. No mwanake ndĩreciria nake akĩũrĩa ũgĩtoi kaũndũ we kĩwendo, tondũ arauga rĩu mwanake rĩ, nĩ ahikanĩtie, na ahikanĩtie na mũtumia, magatigana, magĩcoka magĩcokanwo. Macokanwo, mũirĩtu akĩmenya na akĩmũ-confront, akĩmũra, "Ĩhĩ, nĩ gũtigana twatiganĩte ĩ, no maũndũ nĩ macokire makĩagĩra, tũgĩcokana." No mwanake arauga there is a window. Irio hiũ kanua waigua nĩ cia kũhiũhĩra mũno rĩ, nĩ mũthuri ũyũ wene ta kĩwaru kĩhiũ, tondũ nĩ amenya mũthuri ũyũ nĩwe Nĩ wene. Wene. Rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo ndarenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na akorwo atuĩke atĩ no akorwo nĩ arenda mũthuri ũyũ, tondũ mũthuri ũyũ rĩ, nĩwe mwene kĩhiko gĩake gĩa kerĩ. Na rĩu rĩ, rĩu ũndũ ũrĩa abataire gwĩka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ rĩu nĩ kwaingĩra mwene, ehere kwene, athiĩ eyohere nĩ ũndũ wa gũikara na mũthuri ataramenyaga ũhoro wake. Na tondũ rĩu nĩ amenya rĩ, eke atĩa? Aume. Otherwise agũthiĩ na mbere na gũturithia ngoro yake, tondũ nona ũguo mũthuri aretĩkĩrire kũmwĩra, "Niĩ nĩ ndĩ na mũtumia," mũthuri ũcio aramũhe option. Ũyũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ ũyũ. She is here to stay. Yes, koguo okorwo nĩ ũrenda gũikara rĩ, ũikare wĩ wĩtumĩrĩre. Wake Ĩ, wĩ wa kerĩ. Wĩtumĩrĩre, ũtuĩke metumi. Rĩu koguo rĩ, athure choices igĩrĩ, either etumĩrĩre kana agĩtigane nake. No nĩ atige kuga nĩ endete mũthuri na ndarenda kĩhiko, ndarenda Ndarenda gũtuĩka gũtuĩka mũtumia. second wife. Ĩ, rĩu rĩ, nĩ atigane nake ũguo atarenda kĩhiko, second wife rĩ, atigane nake na ume kwene, tondũ Anti mũru mũndũ andiraga na situation itenwa. E nduka-inĩ ĩngĩ ĩrĩa aragũrire kĩrĩa arendaga. Kana arĩ o window shopping bado. Kana arĩ o window shopping ĩ, arĩ no nduka-inĩ arathiũrũrũka agĩcaragia na gũkũ. No maitho arakenia. Ĩ, no maitho arakenia. Na rĩu hĩndĩ ĩno arakenia maitho rĩ, ndũngĩtinda ũkĩririkana nduka iria, nĩgetha ndũgatuĩke confused. Koguo hĩndĩ ĩrĩa akũrĩkia window shopping rĩ, nĩ agũtua matua make. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, no agĩkorwo atĩrĩrĩ, hihi kũrĩ kaũndũ atendire ka mũirĩtu ũyũ na kwarĩte atendire. Na rĩu rĩ, tondũ ndarenda gũtinda agĩkwĩra nĩ ndakũmena nĩ ũndũ wona nona rĩ, agagĩkira. No akorwo rĩngĩ rĩ, ena thĩna wake. Mũndũ nĩ athiaga ũguo mũtũrĩre-inĩ, ũkamaka nĩ kĩũndũ, kĩũndũ gĩgagũkora ta kĩ-depression, ũkamaka, ũkaga interest nginya ya dating. No akorwo nĩguo. Na ningĩ no agĩkorwo akĩrĩ na ũrĩa mararia nake, he ũrĩa aroya thimũ ciake, he ũrĩa Kũ-reply. aracokeria, ara-reply chat ciake na messages ciake, he ũrĩa aratũmĩra tũ emoji twa wendo. Ĩĩ, icio ciothe rĩ, nĩ probabilities cia gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ akirĩirwo. Otherwise silent treatment rĩ, ndĩbataire kuoya ũguo na itherũ. Koguo mũirĩtu achunguze maũndũ macio mothe ndamwĩra, arore nĩkĩ kĩratũma mwanake eke atĩa, akire. Akire. Aya tukirona mũirĩtu ũngĩ haha ũmũthĩ airĩtu mena ciũria. Arauga atĩrĩrĩ, makoretwo makĩndĩte na this guy for 1 year. No hĩndĩ ciothe mangĩbanga mũirĩtu nĩ agũthiĩ kwa mwanake rĩ, mwanake ndaregaga, no ihinda rĩakuhĩrĩria rĩ, either akehe cuguri, akaga kuoya thimũ, akaga gũcokia message, he will ghost me and then later ask thiĩ gũtha rĩtwa rĩake, akoria mũirĩtu atĩrĩrĩ, ũrabanga gũka gwakwa rĩ? Na hĩndĩ ĩrĩa aragĩrĩirwo nĩ gũka nĩ aramũghost. Ihinda rĩakuhĩrĩria rĩa gũkinya rĩakamũghost, agathiĩ ũguo silent, akaga kuoya thimũ gũcokia message, agacoka akarahũka rĩngĩ na akoria mũirĩtu ũrabanga gũka rĩ? Rĩu rĩ, kaingĩ na kaingĩ mũngĩbanga ũthiĩ atĩ nĩ ũgathiĩ kwa mũndũ ta Sunday rĩ, athiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ ũgoka nĩ ũgoka nĩ ũgoka rĩ, no mũthenya ũcio wakuhĩrĩria agakũghost rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahikanĩtie. Either nĩ ahikanĩtie kana ena a serious girlfriend, metagwo na gĩthũngũ main girlfriend. Na tondũ ndarenda kwambĩrĩria kuga ndũgoke ndakaheane itũmi rĩ, nĩkĩ aramũghost. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo mũnene nĩ rĩrĩ, mwanake ũyũ ti interested na relationship ĩno mũno ta ũrĩa mũirĩtu e interested. Nderutĩire kana ndarĩ, mwanake ũyũ ndarĩ serious thĩinĩ wa relationship ĩno, mũirĩtu ũyũ nĩwe wĩ serious na relationship ĩno, nĩwe ũrendate we mwene. Rĩu nĩkĩo ũrona akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoka gwaku Sunday, o rĩrĩ Sunday yakinya rĩ agakira. Monday tondũ nĩ arenda gũthaka na hakiri ciake akamũragia atĩrĩrĩ, ũgoka gwakwa rĩ? He andũ mĩthemba ĩyo, na harĩ angĩ nao ona ti kũghost maghostaga, makũheaga gĩtũmi kĩnene mũno. Ĩhĩ, my mom nĩ arathire thibitarĩ hwaĩ, koguo ndũngĩũka rũciũ. Ĩhĩ, kwĩna kĩũndũ kĩrahanĩkire gwitũ ndĩramba gũteng'era gĩcagi. Iũndũ iũndũ tangĩmenya nĩ cianakũ, iũndũ ciũkaga tondũ nĩ ũrenda gũthiĩ gwake. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ gwake kwĩna mũtumia kana kwĩna main girlfriend. Mwanake mũirĩtu ũyũ tuwe main girlfriend, nĩ oe commitment yake, oe wendo wake, ohe mĩrigo, ohe ũrĩa tuohaga ngũ tene, ehere thĩinĩ wa relationship ĩyo, oe matatũ athiĩ. Okorwo gũtirĩ matatũ rĩ, oe nduthi. Okorwo gũtirĩ nduthi rĩ, nĩ athiĩ na magũrũ. No nĩ atige gũikara thĩinĩ wa aringĩrĩre nginya harĩa arĩonera rami, aringĩrĩre ngurumo ya kwao nginya aumĩrĩre kwao, acoke athiĩ ahone, ethambe, aingĩre thoko, nĩ akuona mwanake wĩ wika ũtahikanĩtie. Haya, twambe tũcokie gĩkĩ kĩmwe tũtanaikĩria kidogo ĩ. Ũyũ nĩ mwanake arauga atĩrĩrĩ, approachire mũirĩtu mathomaga nake kanitha, na akauga at first she appeared interested, no mũirĩtu agĩcoka akĩmũiga on hold, akĩmwĩra eterere feedback. Mwanake akiuga he has been patient hakuhĩ mĩeri 2 rĩu, no akauga he rĩu he kaũndũ aronire mũirĩtu ekĩrĩte status yake, na agathiĩ thuru karamba karatũma agĩe na kĩmako kidogo, tondũ ĩrarĩ video ya mũtumia akĩwona nĩ mũirĩtu wake akĩmwĩra do not talk to boys, they will ruin your future, they will distract you and other bad things. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau nĩ karamwĩkĩrire wasiwasi, na akauga arona ta rĩwe mũirĩtu arekagĩrĩra ndũmĩrĩri ya kũmwĩra is a no, no kũrĩa atamwĩrĩte na kanua. Rĩu rĩ, auga nĩ church girl. Na mwanake rĩ, aroririe mũirĩtu, mũirĩtu aramwĩra eterere, no maũndũ marĩa mũirĩtu arapost rĩ, nĩ ta aramwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩeterera ndirakwenda. Nĩ ta arona tarĩ we werekeirio ndũmĩrĩri iria mũirĩtu arapost, arekĩra status. Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ matinagĩtwĩra mĩaka, no mũirĩtu ũyũ hena maũndũ, akorwo mũirĩtu ũyũ nĩ andũ arĩa marereirwo kanitha-inĩ. Akorwo nĩ andũ arĩa marereirwo kanitha-inĩ rĩ, na agacoka agakorwo no akĩnyitĩte kĩrĩra kĩa nyina atĩ ndũkanarie na mwana na mwanake. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩrĩa arenda gwĩtĩkĩra rĩ, akaririkana kĩrĩra kĩao kĩa nyina, agacoka akona ka video kahana meciria make ũrĩa areciria, agakiuga reke njĩkĩrĩre kĩ mwanake. Mwanake ũyũ nĩ akwenda amenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũirĩtu nĩ arakwenda rĩ, na nĩ ara play hard rĩ, harĩ ũndũ a playaga hard. Gũ play hard nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndaragwĩtĩkĩra no nĩ aragwĩtĩkĩra. No mũirĩtu wa gũkũrega rĩ, ihinda rĩrĩ wetereire rĩ, akoragwo agĩkũrega biũ, agakũrega na status, agakũrega na Facebook, agakũrega. Rĩu koguo rĩ, no akorwo message ĩno ĩrarĩ yake na no akorwo ndĩrarĩ yake. Koguo ũndũ ũrĩa abataire gwĩka nĩ athiĩ akĩũrie mũirĩtu riboti, tondũ mwanake athiĩ oria mũirĩtu rĩ, na akĩmwĩre na feelings ciake rĩ, ithe mũirĩtu ndakĩmwĩra geterere. Mwanake nĩ responsibility yake gũthiĩ kũria mũirĩtu, nĩ njetereire ĩ, hea He anja. He anja. Umũkania. Umũkania, nĩ tũrathiĩ rũgendo rũrũ kana tũtirathiĩ, tondũ niĩ ngĩrĩ otho Ngo thoko. Ngĩrĩ o thoko. Koguo rĩ, acoke o kũrĩ mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ, na agĩthiĩ akiuge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndĩrenda anja. Atige gũtindanĩra na status nyingĩ na atige gwĩciria meciria maingĩ, tondũ ona no korwo mũirĩtu akĩpost rĩ, ningĩ no gũkorwo ndareciragia ũguo. Rĩu koguo rĩ, nĩ athiĩ orie anja ĩtuĩ wamũririe. Ithe ti kĩũria amũririe, nĩ agĩre anja ya kĩũria. Nĩ atige kũrora status, tondũ ndagũgĩcokerio na status, ona ndakĩmũririe na status. Athire akĩmũ approach o kũu amũrĩirie kĩũria rĩ, nĩ agĩre anja yake na athiĩ umũkanie. Ĩĩ, nĩ atige gũtinda akiuga ngai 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 ngai, kaende kaende. Ĩĩ. Ĩĩ. No tũrĩ o hau, anti rĩ, njũrĩrie hau atĩrĩrĩ, andũ me relationship-inĩ rĩ, mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmonita status na maũndũ marĩa make mũndũ wake arapost mũno, tondũ wahota gũkorwo rĩu nĩ ũrarũmĩrĩra hihi mũndũ waku ekĩra kaũndũ rĩ, ũkona tarĩ ũratagetwo na maybe ona you are not the target. Andũ rĩ, andũ thukũ ici rĩ, tondũ mationanaga rĩ, monanagĩra nenda-inĩ, na andũ aingĩ rĩ, makĩenda kuonania feelings ciao rĩ, kana ũrĩa mareciria rĩ, mekagĩra nenda-inĩ. Na nĩkĩo ũiguaga Facebook ũragia mũndũ atĩrĩrĩ, "What's in your mind?" Nĩkĩ kĩ hakiri-inĩ ciaku? Rĩu kũrĩ andũ ĩ matoĩ Facebook no kũmĩũria ĩ, makandĩka kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ cia ciao. Ciao. Thukũ ici ona ya Gen Z rĩ, menda gũtigana rĩ, ũtamenyete kana wĩ mũtige rĩ, maramba kũrora, amba ũrore status. Wone Amba ũthiĩ nĩkĩ social arandĩka. media. Okorwo nĩ arandĩka atĩ break up is real, we wĩ mũte. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũguo wone mũirĩtu athiĩ status andĩke, "I am loving the woman I'm becoming," ũcio arenda gũteana, arenda kuga atĩrĩrĩ, he mũrigo ũrenda he kwĩyaũra. Mũrigo ũrenda kwĩyaũra, na nĩ waigua "I am". Rĩu koguo rĩ, it's like niĩ rĩ, nĩ ndĩrenda gũkenera the new me ũtarĩ ho we. Na ũngĩkona status yandĩkwo ũguo, mwanake, we wĩ mũte. We wĩ kĩ? You are thrown. You are thrown. Koguo rĩ, status rĩ, rĩngĩ mũndũ wendete rĩ, no nginya ũikare ũkĩroraga status ciake, tondũ rĩmwe ona ti kwenda, nĩ wendo. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, na nĩ Kamaru waugire wendo nĩ ũrugarĩ ũhĩahĩa. Rĩu ũkĩhĩahĩa, nĩkĩo ũrathiĩ status, ũgathiĩ kũ, ũgathiĩ kũ, nĩgetha ũrore. Koguo ndingiuga andũ matikarore status, no njugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ ready gũte mũndũ immediately waingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, status ciaku rĩ, ti ciaku wika, nĩ ciaku na mwendwa waku, tondũ no arĩkĩona. Ĩĩ, koguo ũkamenya nĩ waingĩra thĩ ĩngĩ nje njerũ. Thĩ ĩngĩ njerũ. Haya. Koguo nĩ sawa, reke andũ mandĩke status ũrĩa makwenda, kwĩna freedom of speech. Ĩĩ. No auga nakuo mũndũ aikarage akĩroraga, tondũ kũu nokuo ũrĩa kũu nokuo ũrĩruta science. Ũngĩkorwo ũgateo ta iyo, rora status ũmũthĩ, no ũkuona message. Try to connect one and two. Ĩĩ, try to connect one and two. Makĩamba gũgũte verbally, mambaga magagũte kũrĩa social media, ũkoraga TikTok kũrĩa makĩina ũguo, makiuga maisha yangu ni yangu. Koguo nĩ kuga maisha make nĩ make, ti manyu. Sipangwingwi. Yes, pangwingwi mimi. 11 na 45, twambe tũikĩrie kidogo, nĩ tũracokereria na Aunty Trufena. Ushindi, the legend amerudi kung'arisha. Tuote sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Nguo chafu chafu, chafu chafu chafu. Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Ushindi. Finsco Africa nĩ makũreheire Bliss Water Park Naivasha, holiday home cia kĩrĩu barabara-inĩ ya Moi South Lake, na nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ nene thĩinĩ wa East Africa. Ũyũ nĩ mũbango ũtangĩtigithia na ũĩkaine ta return on investment, kũrĩa marakwenderia 1, 2 na 3 bedroom deluxe villas, na ũgakorwo na mweke wa gũthondeka makĩria ma 15,000 o mũthenya, na oho ũgakenerera ũthaka wa Mount Longonot, Lake Elementaita na Lake Naivasha o ũhoreire. Open day nĩ Saturday ĩno ya tarĩki 21, nayo bank financing nĩ kuma kũrĩ Tower Sacco na honge ingĩ. Thimũ nĩ 0709 677 377 kana ũcerere website yao nĩyo www.finscoafrica.com. Bliss Water Park Naivasha, live, learn, leisure. Wa Kamau ũyũ rĩu nĩ iria rĩrauma hota maĩ. Eni o kahinda kanini ũkaihũria ndoo. Kuma ndamenya ũhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical, maũndũ makwa mothe nĩ nyue. Ndeto ĩ hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria, ningĩ twĩna Katomin Stock Lake ya tũcaũ, ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku, magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Kato Lamba Blocks ya gũcũnwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Kato Lamba Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ o atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau hau kanua-inĩ. Wa Kamau nĩ wathomithia biũ. Rĩu nĩ niĩ na Ketomin maziwa na Keto Lamba Block. Eni nĩ gĩa kũu. Nĩ gũthiĩ rĩu. Indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zeste orange, strawberry o nginya bubble gum. Reke rĩrĩa rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Maya maũndũ mangĩ ti ya thukuru ti rent maani mabataro maingĩhĩte kũingĩha. Ai ũragĩtangĩka nĩkĩ na nĩ ũrĩ gakari? Ndũtũmĩre logbook ya ngari ĩyo yaku wone ngombo. We aca, makambuni ma kũheana ngombo cia logbook maheanaga na interest ya rate igũrũ mũno mani ndingĩgeria. Reke ngwĩre Mwangi, kwa Mogo Kenya ũraheo ngombo na zero upfront cost, zero loan amount deduction, zero application na valuation onayo nĩ zero. Wĩna ma? Mogo Kenya nĩ kambuni ĩheanaga rũni rwa logbook na ũheagwo within 2 hours na ũheo kuma 70,000 o nginya 3.25 million. Interest nĩ ya the few, ũkaheo mĩeri 30 kũrĩha ngombo yaku. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, kĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement. Ku apply cera rũrenda-inĩ rwao mogo.co.ke kana ũhũre 0768 469 112. Others charge more, Mogo charges less. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ĩno ya heho, kahũa gaku kahota kũhĩa kana kũgĩa maroro kumana na heho. Ndũgatangĩke, Kenagro Suppliers Limited twĩna ndawa ĩretwo Bugatti ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũhonia maroro ma kahũa marĩa marehagwo nĩ heho, nĩmo Brown Blight Coffee Disease kana BBC, na kũhonia mũrimũ wa Coffee Berry Disease kana CBD. Hũthĩra mililita 10 harĩ maĩ rita 20 o wona ndariri cia CBD kana BBC. Tigĩrĩra nĩ wacokera kũhuhĩra ndawa ĩno ya Bugatti maita merĩ thirĩ thutha wa thikũ 21 o hĩndĩ. Bugatti ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708 736 155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ũngĩ invest mbeca ciaku? Finsco Consulting Africa Limited nĩ marakũrehera Bliss Water Park Naivasha Holiday Homes, ĩrĩa nĩ project nene mũno ĩrĩ Naivasha barabara-inĩ ya Moi South Lake Road. Gũkũ marakwenderia units cia deluxe, 1 bedroom, 2 bedrooms na 3 bedrooms. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Aya gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 51 tũkĩgangara. Tũrĩ ona Aunty Truphena thĩinĩ wa studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria Kameme arĩa hothe ũrĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Aunty Truphena, reke twambe tũcoke ciũria-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa mwanake. Arauga he mũirĩtu mandĩtĩte mĩaka 3. No nĩ erĩga kuoya thimũ ya mũirĩtu na agĩthiĩ through chat cia mũirĩtu. Na hau nĩho aramenyeire atĩ the girl has been cheating on him. Tondũ ũguo nĩ akorire chat ĩmwe machatĩte na a male friend. Ndigũgĩtinda ngĩtarĩria chat tondũ nĩ akiugĩte chat ũrĩa yathiaga. No chat-inĩ hena ũhoro wa kuonania andũ aya manonana kĩmwĩrĩ. Na akauga I have been very faithful to her for those 3 years. Arauga kaũndũ kau gatũmire aigue ta angĩrũgama ngoro. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, I love this girl but I'm so hurt. What should I do? Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrandĩti mũndũ rĩ, na mũndũ ũcio nĩ aragũchiti rĩ, nĩ aronana na mũndũ ũngĩ kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũcio ti mwĩhokeku. Na nĩ kũndĩti mũrandĩti. Ĩyo nĩ red flag. Atĩ ona mwaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ agakorwo na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Na rĩu rĩ, dating rĩ, ĩkoragwo arĩ interview ya kuonania kana nĩ mũkaingĩra kĩhiko-inĩ. Koguo nĩ karũgendo mũthiaga, watuĩka certified ũgakiuga reke tũkĩingĩre kĩhiko-inĩ. Hangĩkorwo hena ihĩngĩcĩ rĩ, nĩ gũtigana andũ matiganaga, na nĩ njĩtĩkĩrie ĩyo. Rĩu koguo rĩ, angĩkorwo ena mũirĩtu ũronana kĩmwĩrĩ na arũme angĩ rĩ, aratinda agĩciria kana nĩ macokanwo kana maticokanwo nĩkĩ. Ĩ ndabataire gũkorwo athiĩte. Ĩ no rĩu rĩ, araikara agĩciragia we atĩ mũirĩtu ona angĩmũhikia no atige. Mahĩtia ũguo mahikania age gũtũthikĩrĩria rĩ, mũirĩtu akagĩaga ciana citarĩ cia mwanake ũyũ, akareraga ciana ũkaigua ikĩrwo atĩrĩrĩ, muite baba, ita huyu baba, na nĩwaigua nĩ ithe, ũkarigwo atĩrĩ arakĩrwo amwĩte ithe nĩkĩ. Ũratrain mwana gwĩta ithe nĩkĩ na koguo nĩ kũrĩkia ita huyu baba, huyu si baba, si babako. Rĩu mbere ndaya mwanake ũyũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ena guoya wa gũtiga mũirĩtu ũyũ tondũ ndareharĩirie. Na ningĩ nĩ araririkana the sweet memories iria marakoragwo nacio thĩinĩ wa relationship. Koguo akĩririkana the sweet memories, nĩ wega mũno aririkane the worst memories, ahote gũtigana na mũirĩtu ũyũ. No kũrĩ kĩũria ingĩenda kũmũria tondũ onake nĩ atũria. We no ende kũhikia mũirĩtu ũrathiĩ akonana kĩmwĩrĩ na arũmene matahikani na matihikanĩtie, ĩ mahikania ndagagĩtuĩka mũtumia wa itũra. Ĩ kaiwe atangĩamba kuona atĩ nĩ wa bata. You know, he is more precious than that. Gũkorwo na mũndũ wĩna arũme kĩhĩri. Ũguo rĩu haha hatirĩ haha rĩu nĩ direct nĩ atigane nake. Once a cheater always a cheater. Ndangĩcenjia. Angĩkorwo me relationship. Angĩkorwo me relationship ũyũ ona angĩthiĩ eke atĩa, amũturĩrie maru kana amuonie wendo mũnene atĩa, ndangĩtiga. Andũ maticenjagia. Haya. Twĩna kĩa X haha. X. Na nĩ ngũrigĩtwo nĩkĩo ũmũthĩ gũtarĩ na X. Ena kĩa X kĩ haha. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, ex wangu aliniachanisha na madharau. I healed and moved on. But I used to love him. After kuachana, akiuga maundu make ni magithire makiagira, nayo ciringi ikimwitikira. Gĩtĩkĩra mũirĩtu. Gĩtĩkĩra ex wake. Oh, ex. Maundu make ni mathire makiagira, ciringi ikimwitikira. Riu arauga atiriri, of late ex ũyũ wake ni akoretwo akimucaria, na aga kumuoera thimu ri, arakira kira ũguo akamũikĩria mbeca na M-Pesa. Akauga atiriri, I'm very much tempted kumucokerera, to go back to him. Anasema lakini niko na kauoga kidogo, but I'm very much tempted. Riu aroria, auntie, nirudi ama nikule tu pesa? Rĩu rĩ, ndagacoke na ndakarĩe mbia. Niĩ reke ndĩmwĩre, niĩ nĩ mũkũreka ndarane. Haya, reke ndarĩrie mũtanatheka haha na Muthoni. Arĩa mbeca rĩ, ararĩa mbeca cia ex, na no nginya agũcirĩhĩra, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩndũ gĩa tũhũ. No korwo nĩ waigua rĩu ex athire maũndũ make makĩagĩra, akĩgĩa mbia. Angĩkorwo nĩ billionaire ndangĩkũhe mbeca cia tũhũ, tondũ ti wĩra aramũrutĩra. Mbeca irĩhagwo mũndũ ũrutĩte wĩra. Ũyũ gũtirĩ mbeca areka atĩa? Arutĩire. Hatirĩ wĩra arutĩire. Haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ rĩ, abataire kũmenya atĩrĩrĩ, matigana na ex ũyũ rĩ, matiatiganire nĩ kwaga mbeca, matiganire tondũ relationship ĩno rĩ, ndĩarĩ na mũthingi. Ndĩarĩ compatible, matiarĩ compatible. Ya, ikakataa, na ikikataa imekataa. Koguo na thaa ici macokanwo nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, bado no magwĩka atĩa? No magũtigana. Na magũtigana, okorwo mũirĩtu ũyũ arĩrire rita ĩmwe ya maithori matigana rĩa mbere, macokanwo na ex ũyũ, akũrĩra rita ici. No korwo, okay, I'm just trying to think, auntie. No korwo mũirĩtu areciria atĩrĩrĩ, no rĩu ningĩ mũndũ ũkĩrĩ na abundance ya mũhuko rĩ, mathĩna namo nĩ manyihanyihaga kana magatuĩka bearable. No gathaia ũmenye mbeca ti wendo. Wendo na mbeca cikoragwo iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Wendo nĩ wendo na mbeca nĩ mbeca. Na rĩu angĩkorwo ex ũyũ aramũtũmĩra mbeca rĩ, harĩ ũndũ mũirĩtu arenda kuonia ex ũyũ atĩ we rĩ, ũranjĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa mbeca ciakwa. Koguo rĩ, no nyume mũtũrĩre-inĩ waku thaa iria ngwenda, na njoke rĩrĩa ngwenda, as long as ndĩna mbeca. Koguo ex ũyũ ndaroka na wendo, aroka gũtũmĩra mũirĩtu ũyũ. Na nĩkĩo aramũikĩria mbembe ta ngũkũ. Ta ngũkũ, nĩ tũbebe araikĩria gucio. Nĩ tũbebe araikia ta ngũkũ. No ndĩrakwĩra reke ngwĩre, mũirĩtu acokerera ex, agatwandĩkĩra kĩũria kĩngĩ akĩrĩraga gũkĩra gĩkĩ. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, atigane na ex, no watigana na ex nginya mbeca ciake tigana nake. Auntie, rĩu ũrenda kuga rĩu nginya ici atũmĩirwo ahũndũre? Ndakũhũndũra, tondũ ona ndarĩ, angĩkorwo rĩngĩ ciakĩingĩrire freezer agũgĩcokia nakĩ. Rĩu rĩ, no kuma hau rĩ, nĩ atigane na mbeca ciake. Reke ngwĩre, maũndũ ma wendo nĩ ma ngoro, na nĩkĩo ũiguaga makoragwo na ruo. No andũ aingĩ meciragia wendo nĩ mbeca. Ũngiumagara na gũkũ, tondũ nĩ thiaga gwĩka conferences cia youth rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, wendo ti mbeca. Na gũkũ ground rĩ, gũkũ nenda-inĩ nĩkuo kuonanagio wendo na mbeca. No ground rĩ, nĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ araheire mbeca, no ndirĩ na bata na mbeca ciake, tondũ ũtihirio ngoro, watihio ngoro, ona thaa cia gũkenerera mbeca ici ndũraciona. Watigana na ex rĩ, tigana nginya na mbeca ciake, tigana na mwĩrĩ wake, tigana na maũndũ mothe make. Na ningĩ ex ndacokagĩrĩrwo. No angĩigua nĩ agũtanaha mbeca rĩ, nginya ũtana ũtigane naguo. Tigana nginya na mbeca ciake, tondũ mbeca nĩ cia ex. Hatirĩ mbeca rĩ na ex rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ mbeca nĩ ciao, ĩti cia ex. Tigana na ex na mbeca ciake na maũndũ make mothe. Ex nĩ ex. Ona andũ ao. Ona andũ ao na mbarĩ ciao na rũrĩra na kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio nake. Kĩrĩa kĩratũma tuge ũguo rĩ, Gathaia nĩ tuonete ciũria nyingĩ haha cia andũ macokereire ex. Mararĩrio gũkũ kũrĩrio na mararĩrio kĩrĩu. Mũndũ agĩcokerera ex nĩkĩ? Ex wona warĩkania nake rĩ, tigana nake, hona wĩthambe, thiĩ thoko, nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ, na nginya mbeca itiganwo nacio. Ndũgũgĩcokia icio tondũ ona nĩ njũĩ nĩ wahũthĩrire, no ingĩ tiga kuoya. Ex nĩ ex. Na rĩu tondũ Ndeto icio nĩ ndĩramenya itiramũingĩra, no ex atiganwo nake na mbia ciake. Tondũ kwĩragwo njega yakũra ĩcokaga marima marĩa yenjire ya mumo. Atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa mũndũ, tũtiraria ũhoro wa njege. Nĩ ngerekano. Nĩ thinacara mathaa maitũ nĩ mathira. Rĩu rĩ, weekend nĩ ndarĩ Gĩthĩga Boys. Gĩthĩga Boys, eh? Ĩĩ, na ngĩonana na mwarimũ wĩtagwo Mr. Muraya, na nĩ atũthikagĩrĩria mũno akĩinũka, Thank tondũ you. rĩu nĩ hĩndĩ arainũka. Thank you. Na akĩnjĩra ndikariganĩrwo nĩ ngeithi ciake, ndĩmũgeithie Mr. Muraya na arimũ Twageithĩka. othe a Gĩthĩga Boys na arutwo othe. Amũkĩrai ngeithi cianyu, niĩ ndarĩha thirĩ wanyu. Ah, ona ningĩ nĩ mũkũgeithĩtio nĩ Bishop David Thagana, akoragwo arĩ wa Goa Church kana GOA Church, na nĩ marakĩrĩ na andũ angĩ marokĩte gũteithia, marahunjagia na kũrĩa Samburu, no ageni acio ake a USA nĩ magũgĩcoka. Onake nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Thaa ici Twamũkĩra nĩ ngeithi cia Bishop. aramũthikĩrĩria e Facebook live. Thank you. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ director witũ, etagwo Mr. Anthony Wanyoike, mũrũgamĩrĩri mũnene wa preparatory, Liz Wanyoike Preparatory na NIBS Technical College. Ngeithi ciake ciamũkĩre. Aciari a mwena witũ wa preparatory maranjĩrire atĩ nĩ ndĩmatigaga na thutha ngĩgeithania. Amũkĩrai ngeithi ciao, tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ marainũka na mahingũrĩire radio makĩmũthikĩrĩria. Twageithĩka sana. Thank you mũno, tuonane next Wednesday. Thank you, Auntie Trufena. Ah.